Gĩkĩ gĩa Kirogo nĩkuo mbĩtĩka cia mathako matiganĩte wadi-inĩ ya Wangũ itabanĩirio. Timu ya Kago FC nĩyo ĩrirũkĩtie bendera ya ũhotani thutha wa kwanũra Gathero FC na mbaũ ĩmwe gwa kĩbũgũ, mathako marĩa maharĩrĩirio nĩ mũmbunge Ndĩndĩ Nyoro. Twĩna mĩbira ya magũrũ ya ladies, twĩna volleyball, twĩna mĩthako ya mĩthemba yothe, na tũrekĩrire mĩthako ĩno kahinda-inĩ gaka tũrathiĩ holiday kana arutwo marĩ holiday, tondũ tũkwenda nao makorwo makĩjumuicwo na ningĩ mũno makĩria nĩ tũrenda mathiĩ na mbere na gũkũria iheo ciao. Ona timu cia atumia na airĩtu ititigĩtwo na thutha mbĩtĩka-inĩ ici. Na ũmũthĩ nĩ ndona timu cia atumia igĩrĩ na airĩtu marĩ o kuo, koguo nĩ tũrakena nĩ tũrathiĩ tũkĩonaga makĩongagĩrĩra, and I know next year tũgakorwo na ingĩ, koguo nĩ magũkorwo makĩ-indulge o ta athuri. Arĩa twaranĩirie nao makiuga ũrĩa mateithĩkĩte kumana na mbĩtĩka ici. Ithuĩ ta tũrĩ airĩtu nĩ gũkũria talent itũ, na ũhoro ũyũ wa mĩthako nĩ ũrateithĩrĩria mũno andũ ethĩ rĩu ta ithuĩ. Kuma rĩrĩa twambĩrĩirie gũthaka volleyball nĩ tũteithĩkĩte mũno na mĩrĩ itũ rĩu ona tũtuĩkĩte tũirĩtu, tondũ nĩ tũraigua gũtirĩ ũndũ tũtangĩhota. Na tũrakena nĩ Ndĩndĩ Nyoro gũtũnyitĩrĩra tũrĩ atumia twĩna ciana over 18 years, na tũraingĩra nao kĩharo na tũkaigua tũkenete mũno. Mbĩtĩka ici no irathiĩ na mbere na rũciũ cia wadi ya Mũgoiri igatabanĩrio kĩharo-inĩ gĩa Kagumo mwena wa Kĩria. No kwa kũrĩ na njĩra ĩmwe ya kweheria ciana icio maũndũ-inĩ macio nĩ njĩra ĩno, na ndarathutũkania kwĩna tũirĩtu na kwĩna tũmwana, koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩrora na talents cia rũciũ. Timu iria iracinda in the world level nĩ tũramahe wakorwo nĩ soka 50,000 timu ĩrĩa gũcinda na iheo igathiĩ rũmanĩrĩire ũguo. Nayo constituency level ya Kĩharũ ĩrĩa tũgathaka mweri 31, timu ĩrĩa ĩgakorwo ĩhotanĩte thĩinĩ wa Kĩharũ tũkamĩhe ciringi 200,000. No gũkĩrĩ na indo ingĩ nyingĩ mũno, timu ciothe nĩ tũhete uniforms, ũngĩrora andũ nginya warembo taya nĩ mathakarĩte mũno, na timu ciothe tũmahete uniforms na mĩbira nĩguo na rĩrĩa ligi ĩno ĩgũthira mathiĩ na mbere gũkorwo magĩthaka na magĩthaka ta andũ maroneka piũ nĩ timu ndore wega. Ngĩribotera Inooro TV kuma Wangũ Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.